we mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tabarira ni reke twaranirie ni twirega kwaririria uhoro wa insurance kana health insurance neno ni insurance ta NHIF uria uyaga insurance ndiria warwara ugathie na kandi iyo no kahota kurigitwo na marihi mabacire tondu wina insurance no riu ni kuri na property insurance when you ate mutungi ucio winaguo wa gas nyumba no ugatire insurance no kana indo iria we nacio nyumba gite giaku TV no megatire insurance o ate ingihia ingithuka mwaki nyumba yaku ingihia ate ni ukuhota gucokerio indo icio kana ni ukuhota kugia na mbeca cia gucokia indo icio cirari thiine wa nyumba yaku iyo niyo etagwo property insurance no tondu ona nie ndi haha nigetha ona nie thomere nyitanira na nie nigetha tuthome uhoro wa property insurance iyo niyo nderetitu ya muthenya wa umuthi na thiine wa studio turi na Mr. Benson Jatha niwe business growth manager Equity Insurance turi na Pastor Ken Thiongo na kene senior pastor Sitam at the River na ageni aria twina thiine wa studio muriega turiega bas reke twambiririe nderetitu iguru ria property insurance nyambiririe nawe Mr. Benson Jatha hindi ciothe tuigwa insurance andu matitaukagwo muno irutaga wira atia tondu andu mauga ku ni kuyuo urariha mbia iwaga kurwara kana TV yaga kuhia so about tutaririe insurance niki na njira nguhi thank you muno Njeri na erorithia itu na kiuria kiu ni kiega muno ni tondu maita maingi andu managa gutaukwo insurance niki githweri kimitaga bima na insurance ni njira imwe ya njira nyingi iria andu mahuthagira kugitira indo ciao indo iria turi nacio na njira ya halali ende tondu gukiri indo andu makoragwo nacio matoete na njira ya halali indo icio turutite wira na hinya muno tukona tugaita thigino tukagira kiroko gucicaria hari njira iria njitikiriku ya njira nyingi iria tungiuga ni mutaratara wa kuera indo icio ugitiri ati gungioneka undu ni ukurihwo undu guthi hathara iyo niyo yetagwo insurance ni undu ucio ni gukire insurance company iria cihetwo marua na license thiini wa bururi witu nigetha citeithagia andu gukua murigo ucio wa kugitira indo ciao uguo niguo tugaga indo ciaku hena njira ya gucigitira na niyo insurance thegio muno njuke kuri we Pastor Ken Thiongo right ungiringithania property insurance na health insurance ri nire kwa andu maiyukitie muno thiini wa bururi uyu witu ngwiciria Njeri iria yoereirwo muno ni ya health insurance iria tungiuga hihi andu kwiyendera maguthiukaga ta insurance no property iria tungiuga protected muno ni iria iratuika enforced ni thirikari na muno ni ngari koguo property iria muno bururi witu wa Kenya igitagirwo ni ngari no ti tondu andu kwenda kugitira ni muthigari tondu ni arikatia ni aria guoko na iguru no tukiuge hihi health hari ikinyite andu no mahurirwo ruhi otho mari okuraihu at least ni haroneka no hagie no ugaruruku riu twoka riu topic ino ya property tweheretie ngari kwisia twina kibarua na nikio gitumio twite thegio muno Pastor Ken hiyo kuriaga ni reto na thiini wa studio property insurance ni mumeiguite na ni muyu horo wayo thegio ni tuiguite horo wa andu makaigira insurance ukaigira ngari yaku insurance na ukaigira wira no he andu ndaiguira ndiika ni propaganda ati hena insurance ya mathingo ati andui ukaigira insurance waku ugathikwo wega Leo jende kumenya yongia ukua ihenya thegio muno Mr. Benson Jatha ni juni gutucokeria kiuria kiu gia reclaim kana go claim hindi ria hihi eventuality ya undu ria wakavagari wahinga undu ucio ri uthie go claim niguo ni hakona gathabari we uthie kwanza ya ngari oi ni mahoya tufataraga no ru tutanakinya hau abo twiri atiriri ni property ire ko ici tura insure
to niĩ nĩ ndaria ũhoro wa TV ndaria ũhoro wa mũtũngi wa ngasi nĩkĩ kĩngĩ ta rĩu ũguo tondũ hihi mũndũ araigua property insurance ageciria icio nĩ cia andũ a biacara nĩ indo ici nĩ indo irĩkũ ici tũra insure thengiũ mũno Njeri na eroreri aitũ na rĩrĩa tũraria ũhoro wa indo iria tũngĩ insure hau mbere ngugĩte nĩ indo iria tũrĩ nacio tũkoretwo twethete na tũkagĩa na tũkĩanjia na ũhoro wa mũndũ kĩũmbe kwĩ indo iria ũkoragwo nacio na ũngĩrora mũtũrĩre harĩa wanjagia rĩrĩa twatigana rĩngĩ na aciari aitũ twanjia kwĩrũgamĩrĩra tũrĩ andũ ethĩ mũndũ athiaga akeikaria ũgagĩetha nyũmba harĩa ũrĩikaraga ũkanjia kũmĩgũrĩra indo nĩgetha ũkĩanjia gũikara maica mega nyũmba ĩyo wagũrĩra gĩtĩ ũkagũrĩra gĩtanda ũkanjia kũgũra nguo ũkarehe TV ũkarehe radio ũkarehe tũindo tũrĩa ũrĩrugaga natuo indo icio nĩ indo ciaku na Equity nĩ twanjanagia na mũndũ harĩa aranjia mũtũrĩre nĩgetha indo iria wanjia kũgĩa tondũ icio rĩu nĩcio indo iria wanjia kũgĩa cia gũgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku wanjie gũcirigitĩra o tene nĩ tondũ mũtino ũngĩũka kana ũndũ ũke ta wa kũiywo TV ũragũrĩte rĩu TV njega thikũ ici nĩ 30,000 40,000 50,000 TV ũkĩiywo rĩngĩ nĩ ũgũthiĩte wĩra wakora nĩ kũbunjirwo yaiywo ũgũcokio na thutha handũ hanene mũno nĩ ũndũ indo icio ciothe tũkoragwo nacio indo nginya ta nguo andũ matimenyaga atĩ nguo irĩ goro wahota kuona ũgũraga nguo 1,000 ciringi 500 no ũngĩcoka ũtare nguo iria wĩnacio gwaku nyũmba nĩ ciĩna ngarama nene mũno nĩ ũndũ ũcio indo cia nyũmba nĩ indo imwe iria tũkĩte na mũtaratara wa gũcioera insurance indo ingĩ nĩ iria ũgũraga cia kũhũthĩra rĩrĩa ona ũrĩ na kũu nja nĩ tũrona ta rĩu ayuthi aitũ na andũ nĩ maregũrĩra mũndũ akegũrĩra kibikibi yake kana nduthi nĩguo ciĩtagwo mũno mũndũ nĩ agũthiĩ akauga niĩ ona nĩ ngũkĩenda gũkĩrĩma ngegũrĩra ng'ombe yake mũndũ nĩ agũthiĩ ona akĩhandĩra irio ciake ona icio no indo tondũ ona indo iria tũrahanda rĩrĩa tũrakũria irio citũ no indo maũndũ mau mothe ũreka kĩndũ kĩu ũthiĩte nginya ũkagĩa na ngari yaku na nĩ wega ũguo pastor uga tuoyaga ngari na tũkaririkana nĩ yoyagĩrwo insurance nĩ ũndũ wa watho no ona indo icio ingĩ itarĩ na watho atĩ no woere insurance nĩ cirĩ na bata woere tondũ insurance nĩ ya kũgitĩra insurance tũtioyaga nĩ ũndũ wa watho menya kuoya insurance nĩgetha wĩgitĩre na Equity twĩraga andũ aitũ kĩndũ kĩu ũcarĩtie na hinya mũno ndũkareke gĩtuĩke gĩa gũkora ũngĩoneka ũndũ ũguo oera insurance thengio mũno reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokererie tũmenye atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ maya ndĩragitĩra indo ciakwa kumana namo tondũ tũtigakiuge no kũgitĩra na mũndũ arauga rĩu nĩkĩ niĩ ingĩgitĩra nĩguo nĩnjũĩ nĩguo weũria we hau nyũmba reke tũcokererie nĩgetha ngwĩre nĩkĩ kĩgitagĩrwo thutha kahinda gatarĩ kũraihu thengio mũno nĩ ndũgũthiĩte na mbere na kũnyitana na ithuĩ thĩinĩ wa nderetito ya mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa property insurance na nĩ twaigua atĩ o ta ũrĩa wĩgitagĩra kumanania na mũrimũ health insurance nĩ harĩ bata ũgitĩre ona indo iria wĩ nacio tondũ nĩ gũkaga gĩtaraire Pastor Ken gĩkĩ tũrauga nĩ gĩtaraire rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mau tondũ rĩu nĩ tũrerwo tũgitĩre nĩ maũndũ marĩkũ tũragitĩra indo citũ kumana namo thengio mũno I think tũngĩtua kwaria ũhoro wa insurance na nĩ wega tondũ rĩu watũcokia rĩu bara nginyo nĩgetha twambĩrĩrie kana tuonie ũrĩa ũratũthikĩria kana ũrĩa ũratwĩrorera gĩtũmi gĩkĩ nĩ wega gwĩtĩkĩra atĩ o ũrĩa tuonaga indo noguo tũngĩcite kĩndũ kĩu gĩoka atĩ ona rũciũ no gĩkorwo gĩtarĩ ho koguo insurance rĩ nĩ ũhoro ũcio wa gwĩtĩkĩra atĩ no gũke ũgwati na tondũ rĩu niĩ ndingĩhota ogĩkorwo metha teno ngũrĩte 5,000 rĩ ndingĩhota kũiga mũthithũ wa 5,000 atĩ nĩgetha kũngĩũka ũgwati rĩ na nĩ mogwati marĩkũ mogwati mamwe nĩ ũhoro ũcio wa atĩ no gĩthũke kĩngĩthũka atĩa twa hihi nĩ nyũmba nĩ yagwa
no guke undu nyumba ĩyo ĩgwe no guke undu ke tuhũthĩre nyumba tu ihie nĩ mwaki no guke undu mbura yure nene kũgĩe na mafuriko ĩtuĩke nĩ yagwa no guke undu ĩtuĩke nĩ ya bunjo na nĩ iyo indo ciuma kuo cia goro kana maundu mangi ruho roka runene ruhurutanite roka rwabunjanga icio ciothe na irio ciuma kuo ciatuika cia guthira koguo riria ndagia no tongo uyu ri huthirite ngiri 5 ri ngiri 50 milioni 5 bilioni 5 ri to ndingihota kuiga bilioni 5 ati nyumba ino ingigwa ni ngume replace ri ndingihota gwika uguo ri tukanyitana tuli andu ngiri 20 kana andu milioni 2 teke tuge ni Kenya tukanyitana andu milioni 2 o mundu akaruta ngiri 10 koguo twina 20 billion ikaigo muthitho wa kumenyerera indo ciothe cia andu ke tugire ni igana 20 million niguo twauga andu 20 million ri ni twaiga muthitho wao na 20 million cioka 20 times 10 ni 200 actually billion etiguo riu tondu ni wandika ri wokauga indo ciakwa ri ni cia muigana wa mbeca ici ni twasi protect tondu gutiri hindi bururi mugima indo ingihia muthenya umwe ri koguo jeri ukikorwo gwaku niko kurari na ruho ruramomara ri tugathi kigena-ini kiria tugacokeria jeri ki wira wake wira waku wari wa 5 million no rarutite ngiri 10 tu koguo ngiri cio 10 tondu nyitanite na andu aria angi othe ri ugucokerio hatari na thithino are you getting it? Yes, koguo insurance ni gwitikira ugwati no uke o hindi yothe itekite tia itehariirie handu ha gugacoka muhuko ri handu ha gwika harambiri handu ha gutura ha kameme-ini mutwiraga na murore namba hau kianda ya guteithia mutumio kana muthuri uyu igakanya mukanini turi aingi tuige kamuthitho nigetha hindi ya thina no ikomberi tu tugacomora twakurugamia no ri ongitaguo na reke hoe kwaria kiurio haria reke ngukuhe kanya ga gucokia kiuria kiu no reke nyambe njaranirie na Mr Benson Njatha riu insurance ni roya mbeca nyingi muno na tondu udiraga na maundu ma insurance ri ni ha uritu ukaga wa gutunengera indo citu hindi ria turacigira tondu angikorwo na no twanjie insurance thaici ni ndona uguo good angikorwo marogota riu ithabu riri twekithio haha ri niona ndirathikiriria namba ndigire namba tene hindi ria njigure ciakinya mamilioni riu uritu urokira hawa kunengera ici cia kwa milioni 5 ni tutinde guku tukiingatithania yani hana tari kuhoya ndirahoya Thank you muno Jerry na thank you Pastor Ken ni undu oguo watariria na ni watariria wega tondu uguo niguo insurance irutaga wira urehe andu hamwe makanyitanirira o enyewe riu na tugicokia kiurio kia ati rimwe insurance citirihaga uria andu mangienda kurihwo riria magia na mathina ri no nyenda andu mamenye ati wa mbere insurance ni agreement ikoragwo i contract agreement ni utungiuga ni ngirimiti hindi ria wagura insurance to insurance wagura waingira kirikaniro-ini na mundu ria wakuhe insurance iyo tukiuga insurance company na kirikaniro kiu ri ni kiri maundu maria kiugaga mangikika riu kuringana na uria ngirimiti yaku yaugite ukurihwo githe uguo na ni matwitikire andu ni makoretwo matakurihwo uria mendaga na nikio ta ithwe Equity twendaga tukianjaniriria nawe tuguka hari uri tuhakikishe ngirimiti iria uroya contract iri roya insurance ni huthu ni uramihota kumimenya na ihenya uria roiga na undu wonekari mitaratara iria ya kuga kuri huri iho ni umiui namba igiri ni ati mundu uria woya insurance agirirwo ni guteithio tiwe guthi gucaria uteithio riri undu woneka na nikio Equity
tuoyaga mũrigo ũcio rĩrĩa wa ũgwati woneka ũndũ woneka rĩrĩa wagĩa na hathara ĩyo nĩ yagĩũka tũgatuĩka agũgũkuĩra mũrigo ũcio na nĩ gũkũhũthĩria mũrigo ũcio tondũ we wĩra waku warĩ wa gwĩtĩkĩra ũguo pastor oiga atĩ nĩ twĩtĩkĩre insurance no ĩtũteithie ũgĩtĩkĩra ũkĩgũra rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa ũndũ woneka rĩ reke na ithuĩ tũgũteithie process-inĩ ĩyo nĩgetha ũguo kĩũria kĩu kĩorio mũndũ ndagatuĩke wa gũthĩnĩka he kĩũria gĩkũrĩtio kĩa ũhoro wa insurance ya gĩkuũ na nĩ wega tũcokie nakĩo tũtigagĩthikĩrĩre haha thĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa insurance ya indo rĩmwe indo nĩ mĩĩrĩ itũ indo nĩ mĩĩrĩ itũ na mwĩrĩ waku nĩ kĩndũ nĩma nĩ kũrĩ insurance ĩyo tondũ nĩ tũrorete makĩria tarĩ ithuĩ twĩ Equity nĩ tondũ nĩ tũkoragwo na ũtangamano mũno na amemba itũ na Kenya kwa jumla mathĩna nĩ makĩingĩhire mũno mararehwo nĩ ikuũ ũgakoraga rĩu no WhatsApp group nĩ hingũrirwo ĩno ĩrathika ng'ania ĩno ĩtanarĩka ĩno ĩngĩ kahingũrwo rĩu naguo ũndũ ũcio nĩ ũraritũhĩra andũ mũno na tugire maũndũ marĩa insurance yukaga gũteithia kũnina kana kũnyihia ngarama ya maũndũ marĩa andũ marathiĩ through njeri ũguo ĩyo nĩ tũkoragwo nayo andũ makebanga megĩkundi makauga atĩrĩrĩ handũ hatũhotagwo mũno kũhotha tũthike mũrata ũmwe witũ rĩ kana ũmwe witũ rĩ no tuwe insurance ĩyo nĩgetha rĩrĩa ũndũ ũcio woneka tondũ gĩkuũ no kĩrĩũka tũgagĩkorwo tũgĩteithĩka na njĩra ĩyo ya insurance na ĩrĩhaga ihenya mũno ũngĩmĩoya mũthenya ũrĩa mũndũ ũmwe ũinsuĩtwo hau ngurubu-inĩ ĩyo akua thutha wa mathaa 24 kana 48 thikũ igĩrĩ mũkoragwo na ceki ĩyo nĩgetha mũhote gũteithĩrĩria gũthika mũndũ ũcio wanyu ngĩcoka haha indo ici turauga insurance ya indo insurance ya indo ona ndĩhana insurance ya ngari kana ya nduthi nĩ insurance ĩ raithi mũno tondũ insurance ĩyo yũkaga o kũgitĩra indo icio kũrĩ maũndũ marĩa marĩ ũgwati-inĩ irĩ maũgwati-inĩ macio ũguo ĩyo nĩ hũthũ mũno na ũngĩũka Equity o branch ĩrĩa hakuhĩ nawe nĩ tũkũhota gũgũtarĩria na wone nĩma insurance ya indo ici turauga kũgitĩra nĩ ĩ raithi mũno thengiũ mũno Pastor Ken nĩ ũgũtũgũtĩra no reke twambe tũtithie hanini mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩ ũranjĩra nĩ tũthiĩte mũno koguo nĩ tũgũcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu Reke tutirihe ndereti cia muthenya wa umuthi na nitwaria uhoro wa property insurance na ngwehoka ni harĩ kaundu wa thoma iguru ria property insurance tiga gweterera nginya hindi ĩrĩa ũndũ ũgagũkora ũgũcokie zero ni wega kwĩharĩria na kwĩgitĩra rĩu tondu choice yo ĩho Pastor Ken he kaundu kwendete kugweta ndakurenga rĩu tugwetere kaundu kau ũgĩtũtirihagira ndereti twa muthenya wa umuthi thank you so much kiugo kĩrĩa ngwendete kũgwetwo nĩ kĩgwetirwo nĩ Benson no ngwenda kuga na nĩ augire wega mũno atĩ kĩndũ kĩrĩa kĩ goro mũno actually ona ti indo iria twĩ nacio ta we mwene na koguo ndũngĩhota kwĩeheria ũhoro wa kũinsuo we wĩ mwene atĩ no indo tu twĩ na bata nacio na nĩ wega kuga atĩrĩ Jerry medical insurance ni koragwo ikavete kinya gĩkuũ to nĩ wega andũ aitũ mamenye ũguo atĩ wĩ mũkave in case no ũkue no ta mũrimũ ũcio atĩ nĩ ũgatuĩka facilitated na njoke njuge nĩ thengiũ mũno Benson tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo ithuĩ makanitha-inĩ nĩ ũhoro icio wa ikuũ igaoka kinya rĩu twakinya handũ andũ makaremwo rĩu nĩ gũthikana ta korwo no tũcenjie meciria na ndarora mwanake ũcio nĩ athekire ekuonaga tarĩ ũndũ odd no imagine mathina marĩa twĩnamo ma harambĩ o mũthenya ta korwo no twĩtĩkĩre kũnyita insurance positively na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa mũthĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha andũ aitũ maiyũkie mamenye atĩrĩrĩ kwĩigĩra mũthithũ ti kwaga wĩtĩkio kwĩigĩra mũthithũ nĩ ũũgĩ atĩ nĩ gĩũkaga gĩtarairie na rĩrĩa itarĩ hakuhĩ koguo ige mũtĩ hakuhĩ tondũ mbĩa nĩ ĩrĩka atĩa nĩ ĩrĩũka ũndũ ũrĩa wangĩ wa kerĩ nĩ rĩrĩ na no nyende tũteithĩke
insurance ti kurega marega kuriha no insurance no ta thirikari kana kuria kungi guothe kwina mikora kuria andu maenda kuhenania nyumba niraheire no ndihite kuria andu mahenania ngari niragwire no ndikite atia ndigwite ona amwe mahenanagia ni arakwithirie na kana kari oho mutumia ari ho ndari arakua riu insurance ingia gwetha na gwi Kenya eno itu ona kuria kungi o mbeca ni ciathira koguo uria manyitagia ti kurega mararega no ni mahakikishe ati at least kabona magikiria 10 no tigana rimwe aici ko kundu guothe kwina andu matari faithful koguo tako twatuika akugaruruka tunyite undu wega that would be very nice undu wa muthia ni atiriri insurance overall ituteithagia kana benefit iria nene ni kugia na thayo wa meciria tondu ungiaga thayo wa meciria ugitherema ona ko ni muci waku kana ni biashara ndungihota guthii na mbere no ituheaga thayo no kagia na confidence ru kambirie kumatha utegwitigira tondu risk yaku ri ni anyihanyihio ni insurance koguo ngiko for instance utatwirwo horo wa urimi urari na ng'ombe 10 ri ona no uthiru ng'ombe 20 tondu namenya kungikahitia kugie nondu ndina muteithia thengio muno yes Mr Benson Jatha tuhingire ndereti twa muthenya wa umuthi na ugituhingira ri utwire atiriri Equity tukumanyita na njira iriku tondu nitoigua kwina mutaro mega na no twende maundu makiria thengio muno Jerry na ona ni njuge ni wega muno ni undu wa ndereti ino nani ni atuma ngene ni undu wa kwaraniria na eroreri itu na njuge Equity ni turi wendo muno wa kuona ati cioneki iria ameba na a Kenya mari nacio cia kugia na kindu ni cia kinyanira na gitumi kia tukorwo na ruhonge rwa insurance rurarumbuia insurance thiini wa Equity ni tondu ni tuonire a Kenya maruta wira na hinya muno makagia na kindu kiao magekuria maundu maria mari matangihota gukontrol kana matangihota kugiririria na moko mao ri magoka makamacokia na thutha gutire kindu kiuru ta gucokio na thutha handu rakinyukitie makinya manene ugacokio na thutha ni undu ucio ni tukoragwo na wendo munene muno wa kwira andu ndugetigire insurance Equity tukuhutheirie insurance nigetha umioe undu kuhota kumierewa no ndukuhota ikuhota guguteithia na ndacoka ndoiga atiriri riria woya insurance ya indo ciaku Equity ona riria mathina mau uroyagira insurance moka ta mitino ta mogwati ma miaki mihuro mathukia indo ciaku ithwe ni ithwe tuguteithagia kuona ati ni wa indo ciaku kiria urateire ni warihwo tutikurekagiriria twendaga tugathii nawe rugendo ruu ni tondu o uria wokire tugigutaririo gitikira ukiriha thabari yo ya kucokerio indo cia kuriria kwagia na mahathara iyo na niyo ikoragwo na bata muno thiini wa insurance na iyo niyo twendaga muno gutwarana na mundu uria woete insurance kugera kuri ithwe ni undu ucio ri no twende muno uke twaranirie tugaga insurance ri tutikwenda gukwira ati umigure twendaga tugoka tugagutariria uria ikubatarania nigetha ukamigura kuringana na uria yagiriire na ukamigura kuringana na mbeca iria tondu hota kugura na insurance ukigure na mbeca nyingi na ni ungihotire kumigura na mbeca nini guteithio ucio niguo tukuheaga no utukinyire na namba 0763 000 kana kibugu 7 6 kibugu 6 na no utwandikire SMS kugera kuri namba 249 noti 249 noti kana 24990 na no ucoke utukinyire kugera kuri Twitter na Facebook
no tukene muno na uturumagirire muno turumagirire nigetha ukamenya uria turathie Equity urikanage Equity tutwaranaga hamwe na inyui tutari na inyui tutingikorwo ho ni undu ucio na no uthie branch ya Equity iria i hakuhi nawe na kana uhure thimu iyo ni tuguka hari uri wahura thimu uga ritwa riaku hari ukoragwo na uge ni insurance iriku ungenda tuke tugutaririe na tuguteithie kuoya thank you muno. Thank you muno Mr. Benson Jatha na Pastor Ken Thiongo na agenire tumana thini wa studio ni undu wa gwitikira guikarania na ithu na kwaririria uhoro wa property insurance nginyagia hingo yengi ngwihoka ni wathoma kaundu na ngikorwo wina kiuria gia kundu kaigue hinya kuria uria nigetha ucokerio na nigetha tuthie na mbere na kumenya maingi nginyagia hingo yengi njitagwo Njeri wa Kamau Tabarĩra ni reke twaranirie.